Tagwo Devi wa nyina wa gatoto is annoyed. Why? Why is he? He's saying we said bosses are so good. Tũtakĩkiuga nene nĩ oru. Anene makoragwo marĩ ega mũno. Hey. Anene. Yes, sir. We salute you, sir. Tũragia We jump. love you. We love you, bro. Matũragia jump tũkamoria how high boss. Yeah, tũigũrũ Jump. tũikũrũke kana tũcoke ka tũikare rĩera-inĩ. Ũrĩa mũkwenda. Wadosi wote tumewasalimia. Na tuna walumbu tu. Bye. Nĩndĩrona nĩ arahiana ta amirĩtwo. Ũguo athire. We are out of order. Ũguo to nĩehera rĩ. Ciugo icio ciuma ciama. Aga keimba K24 plus app inĩ. Anyway, we appreciate them and we love them so much. Yeah, they are our bosses. But you know, gũtirĩ mm. ndũngĩ love boss so such is life. Nĩ wageithio nĩ Kenya Njui wa AA. Ah, Kenya Njui wa AA ndageithĩka mũno. Driving school. Wacoka wageithio driving ici tũgĩthikĩrĩirie mũno. Wacoka wageithio nĩ Thomas wa Petans Driving School. Ah, nimesalimika sana. Thomas nĩ oĩ rũciũ Friday twĩ Gĩthũrai-na nĩwe ũtũheaga Nĩwatũhe kĩrori. Ona ndũĩ ndĩrenda kwĩruta gũtwara nduthi. Eh, mũgathĩrĩrie nĩgetha tũhe kĩrori kĩa Friday. Rĩu ndona tũindo wega kĩrĩa ngwamba Tũrarĩ na kũgũra. mũinami kũu mathiko kũrĩa kagongo kũu nĩkuo kwao. O nĩarokĩte. Nĩ ndĩronire kwao no hau koguo nĩ ararutire wĩra mwega. Eh, na nĩ tũthiĩ wega. Ageithĩka mũno tũthiĩte wega biũ. Ĩĩ, ona ndendaga gũka. O ũraga pin. Ĩĩ, ndũnandũmĩra. O ndũkamake nilikurepresent. Thank you very much. Eh. 20014 arĩa me kũrĩa live nĩ tũkũmatambũra mũno ndagĩtarĩ mũiroke nĩ tũgũkorwo twamamũrĩka no ndĩreciria ona tũgĩthiĩ na mbere rĩ Kenya gwĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno tũngĩkũmakia na tũmaũndũ tũu nĩ ngũkwĩra. Ĩĩ, nyenda ũkanjiga mbere. Nĩ tarĩu we ona wĩ sister o ũguo rĩ. No nginya ngagũikia mbere kidogo. Ũkanjanũra. No gũkĩrĩ ũguo tamba ũrore harĩa Facebook nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo agĩũka. Aya, kenyingĩre gũkũ Facebook na ihenya haha ndambĩrĩria ngona mũndũ ũgwĩtwo Olivia Kamau auga nĩ gũcainithia mũracainithia hau. Shuma wa Shuma Refrigeration. Gĩtao wa Dread wĩteithie. Jose Arts. Regina wa mũgũnda. Aha. Njũgũna wa Jugem Electricals. Kĩgondu wa Omans and Events Kitchen na tũgeithanirie kũrĩa PBB na ena birthday ya son yake Happy birthday. getagwo Mark Gato Kigondu. Nĩ twakawicĩra happy birthday na ko ti konga ti konga nĩ kanini. Kena mwaka. Oh. Kena mwaka. Gatigĩte. Eciria gakĩrorete gũtiga. Ĩĩ. Happy birthday Mark. Happy birthday SK Ng'ang'a wa Wanjikũ kũrĩa Limuru town. Ehe. Gladys Mũtongu e kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga. Aka Beckham. Yes. Beckham. Na nauga kũrĩa ũrĩ Solomon Njerũ ya Utawala. Ehe. Mũndũ ũgwĩtwo Sami Gunya. Ona Baruch. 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 Mĩtambo-inĩ. Ageithĩke mũno. Ĩni. Arĩa wakoherethu rauga e United States of Nyenderua. Tabitha wa sales araigia mĩtambo-inĩ. Marion Shia kauga tuko pamoja. Ehe. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Gacohi wa Hana. Yes. Kamũkabi. Mwaura wa Wanjikũ ena bara mũno ũmũthĩ atangathi a mwena wa male the male presenters and journalists of Media Max Yes. are pointing all the guns on my neck. What's going on? What are they asking us? Mwaura wa Wanjikũ mĩtambo-inĩ na ageithie kũi gũcokia na mũciĩ. Kaĩ ũkĩgeithĩka mũno ageithio tũmahatha. Ageithie tũmahatha. Nake ngoni ageithie nje. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ, tũi tũgeithanĩtie ũguo. Nake Gathaia ageithie Mrs. Gathaia. Gũtirĩ ũndũ mũũru twĩkĩte atĩ mũgĩtũhũre ũguo. Ona gũtirĩ mũndũ mũcinĩre mbica. Yes. Ĩĩ. Manyarĩ nĩ akũgeithia. Nyageithie Mrs. Nyarĩ. Cũrengeba gũtiga gũtũmana ngeithi. Akorwo no gwĩthondeka. Akaboke akĩra katageithie nyokabi. He, haya, ehe. Wa Jane Maina. Ehe. Ndanauga kũrĩa arĩ no sawa. Gĩkonyo wa thoko ya Kayore. Pastor Ben no geithie Mama June. Nĩageithĩke mũno. Ĩni, na tũrathiĩ ũguo tũ maũndũ me sawa sawa. Boni wa Brimac Electricals kũrĩa Nyamakĩma. Ehe. Mũndũ ũgwĩtwo Hope Nyamal Nyamasayo. Ruth Mugo akauga ekũrĩa Nyandarua. Nyandarua arĩa matũthikĩrĩria mũno ĩ. Ĩ, Shiro Nyandarua Titi gwitũ. Spain Madrid. Martin Maina ekũrĩa Sunshine Coast Australia. Wow. Wow. Job wa Ndung'u. Ehe. Mũndũ wĩtagwo Wilson Mwĩtũmi ekũrĩa Thĩka Thĩka. Wow. Mũndũ ũgwĩtwo na ihenya yes. Honorable Sarafina Kinyanjui Yes. wa Ndarugo Ward. Thũmbĩ Bython. Mũndũ ũgwĩtwo Mamo Brighton. Yes. Akauga nawapenda sana Tunakupenda sana, sana. pia, Pia sisi pia. tunakupenda pia sana, Sana. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Mr Simon Ndung'u wa kũrĩa Montana Resort Lydia Mwangi onake akanjĩra ekũrĩa Thĩka Thĩka. Tũikũrũke haha Dorcas Mesh Acio nĩ mafanza kũrĩa gwĩtagwo on Facebook. Yes, akauga ethika makongeni muthega Taylor Gondi akauga baby T. Yes. Na kũgeithia mũno. Ona Mr Wareire, Baba Jackie Wareire, na aratũthikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo London. London. Nĩ ũmũmenyerete harĩa harĩa Karau Tranquil. Ĩĩ. Akĩũria kana cabaci nĩ ihĩire harĩa mũkawa-inĩ. Excuse you, he's in London. Wow, geithĩka mũno kũrĩa Nanyukie. Na papa agĩtũrehere maguta manungi wega. We mũndũ ũngĩkwĩra arauma na diaspora wamwĩtia maguta agakũrehera maranyũrũga ta maĩ matukanu. No ũcio gũtũrehera rigid, Maguta marenyitĩrĩra rigid, mwĩrĩ. rigid. Maguta ona ũngiurĩrwo matingiuma. Wendete marĩkũ? Ma Marĩa tũngĩtia kuma rũraya. Ma kũruga. Aca ma kwĩhaka. Haiya nĩ arathikĩrĩria gũkũgũrĩra kũrĩa duty free. Mwĩre ngũrĩre rĩrĩ. Maguta meho metagwo Sauvage. Acio no ngatũmĩrwo message nĩ ngoni. Savage. Savage. Nĩ andehere rĩrĩ, niĩ ngwenda manukato ya njekeke. Ehe gani? Ehe gani? Marĩa mega biũ ma kũu, marĩa manungi wega. Yes. Kĩndũ wona ndehuhĩrĩria ũguo. Ndaingĩra kũrĩa Gĩthũrai andũ-inĩ. Ndũngĩrigwo harĩa Ta ndĩ. Mansera kana marĩkũ kana wendaga Tom Ford. Rĩu ndikĩũĩ we Nĩ wendaga. andehere rĩrĩ, Tommy Hilfiger. Nĩ kũrĩ. Ĩno t-shirt yaku. Nĩ kũrĩ no anyway. Ndagĩtarĩ nĩ akinya. Joy Millers Limited nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakenerera ngano. Nĩ warĩa kĩndũ gĩothe kĩrugĩtwo na ngano ũkaigua gĩ kĩega. Quality. Affordable. Delicious. Sumptuous. Nĩ makũrehera ngano ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Wathiĩ nduka-inĩ kana ũkũgũra mbagiti ya kiro 1 kana ũkũgũra mbagiti ya kiro 2 kana ũkũgũra mbĩrũ, rĩrĩa ũgũthiĩ kũgũra mũtu wa ngano ũtigĩrĩre wagũra mũtu wa ngano wa Raha Premium na ngwĩraga ũkoragwo wĩ fortified multi-purpose baking flour. Ũguo nĩ kuga ndũrabatara atĩ kũgũra mĩtu tofauti atĩ ya Atĩ wa kũruga indo thambutha, tofauti. wa mandathi, wa cabaci, wa keki, wa mĩgate, la hasha. Ĩno nĩ multi-purpose. Yes. Wothe nĩ ũkũrugĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda, bata nĩ kĩndũ kĩa kũrugwo na mũtu wa ngano. Na mũthenya wa Friday Gĩthũrai 45. Nĩkuo tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra. Gĩthũrai nĩ tũkamahũnia ngano. Ĩĩ. Hi? Mũngĩroka hau 5 rĩ. Akĩoyaga Mũngĩ- Twĩna ũhĩka ũhĩkũ. Tũ. Njanjiuga rĩu inyuĩ mũroke andũ a kũruga. Tũroke hau 5. Ĩĩ mwĩna karangu. Wĩ kinya thaa 3 mũre. Oh, ithaka wa Jane. Ĩĩ ithaka wa Jane akande. Tũgacanjamũkĩra mwena ũcio. Tũcanjamũke tũrĩanĩre breakfast. Tũ snack. Tũrĩe ngima ya kabagara. Tũinĩrwo, tũcanjamũke tũkũhe iheo. Nĩ ũkeyumĩra, nĩ ũkeyumĩrie tũcanjamũke hamwe nawe. Friday no Gĩthũrai gĩa 45. Gĩthũrai gĩa 45. Hau Oh, gĩtĩnji. hau, hau roundabout-inĩ. Rĩu nĩ hakomaga anake kũu marorwo. Nĩ irio makaheo. Rĩu na thoko ĩrĩ o hau. Ya gĩ- Marorwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Nginya nĩ kũruga tũrakĩruga irio. Ĩĩ, matikae gũtogererwo. Mũndũ atogereirwo akagwa. Ndĩ hau ndĩ o mũciĩ. Matakorwo nĩ hagĩrire tondũ nĩ njũĩ Mwangi wa thoko no akorwo hathondeketwo. You know they use there as their bathrooms, what what. Ũguo no ma- Tũrũgame hau kana tũthiĩ handũ tofauti. Tũikare oho kĩrĩa tũgeka rĩ. Akeyumĩria. No mbere mbere nĩ tũgathemba moko na thabuni wa ndeto. Ĩĩ. Ĩĩ, thabuni wa ndeto. Ũyũ ũranjĩrire ũkoragwo ũrutaga gĩko 99.9%. Germs na bacteria. Ũguo ndũngĩrwara. Yo. Wona wethamba ũcoke rĩu tũrĩe. Na ti gwĩthamba atĩ gũbacabacia ũguo gũcabacabia maĩ ugĩte atĩ "Ah, niĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩaithĩtie, niĩ ndĩ mũtheru." Nĩ wĩikare maĩ-inĩ ta sekondi 20. Yes. Moko mathere wega. Na wathiĩ nduka-inĩ ũgatigĩra nĩ wagũra thabuni wa hand wash wa gũthambia moko, wa gwĩthamba moko wa Dettol. Sawa sawa. Kabisa, thank you very much. Tuvurute mkia tuongee na daktari. Hapa ni pesa ya haraka. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka haha no gũtanya kũrigia thĩinĩ wa vuta mkia. Ndũrakihinya *675#, ũgacoka ũgacagũra vuta mkia, ũkarũmĩrĩra makinya kahora. Yes. Warĩkia nĩ ũtũmagĩrwo ndũmĩrĩri ũkerwo uma namba cigana. Thaka maita maingĩ nginya rĩrĩa ũrĩrigia. Yes. Wĩhotanĩre mbeca hau hau thĩinĩ wa vuta mkia. Vuruta mkia. Mkia. Simple as that. Simple and clear. Ndagĩtarĩ arĩ haha. Ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gikeno, raha, chapati soft soft, ugali kushika kushika. Mũikari wa Gĩthũrai, gatano gaka twĩna date nawe ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45 no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko, Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kayo kamũige Kameme FM. Ooh, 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 ooh. Kayo kamũige Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ, tabarĩra ya gũcanjamũka, na ithaa rĩrĩ tũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ngũkũharĩrĩirie ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ, na to ndagĩtarĩ, twĩna ndagĩtarĩ mũnene, mũndũ ũgwĩtwo the Kingpin. Twĩna Dr. Muigai wa Mararo. Muigai wa Mararo, doctor. Na ndĩreciria nĩ wa Gatanga, iti Gatanga? Ĩĩ, nĩ wa Gatanga. Nĩ wa Gatanga na nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Wanja nĩ urologist. Urologist. Ĩĩ. Ehe. Na nĩ Urologist akwĩrire- rĩu nĩ nĩ akwĩrire maũndũ marĩa mothe ndiraga namo, nĩ agũcokerera, ndakũnoga. Ĩĩ. Rĩu raini yake nĩ ĩrĩkũ? Rĩu tũcoke ngwĩre tũkwaria ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, kũhiana atĩa? Kwagĩrĩte mũno. Nĩ twakena nĩ gũkuona. Thank you mũno, na nĩ ndakena nĩ kũmuona Karibu na sana. kũnyitwo ũgeni haha rĩngĩ. Oh yes. Yes. Ndũkĩgerie mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha ũcoke ũkĩmũtarĩrie urologist, nĩgetha mũnene ũyũ akanyitaga. Ndĩmwĩraga ndĩrĩmũrehagĩra marĩgĩtarĩ arĩa maratũrigita mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo. Nĩ nĩgetha ndauma hau naniĩ no ngirie andũ na kũrĩa gwitũ. Ũkauga atĩa? Eh, kũmakiria na urologist. Ndagĩtarĩ, geithia mũthikĩrĩria. Nakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Yes. Njĩtagwo Mũigai wa Mararo na ndĩ ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo. Ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo nĩ specialist. Etagwo consultant urologist. Na urologist nĩgetha mũnene ũyũ agĩkiria andũ na hau ũguo rĩ, tũmwĩre ekaga atĩa rĩ, urologist nĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja, is a surgeon. That's number one. Na arutaga maũndũ ma kuma harĩa higo-inĩ, nona harĩa higo harĩa igũrũ, higo ĩngĩthũka, ta rĩngĩ korwo nĩ ĩrabatara kuma, ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a kũmĩruta. Angĩkorwo nĩ ũrabatara kũheana higo hau, nĩ ithuĩ a kũruta hau tũkamĩbandĩka haha hangĩ na ĩgathiĩ na mbere kũruta wĩra. Angĩkorwo kwĩna mahiga kũu higo-inĩ, Kidney stones. Kidney stones, waikũrũka ũkore kĩndũ gĩtagwo mũthiũri gĩrathumbũra athuri mũno. Kĩrĩa twarĩrĩirie. Ĩĩ, ũkore rĩngĩ, Prostate. ĩĩ, na cancer kana nĩ nyimbu, kana ũingĩre hau he thũngĩ ĩra bladder ĩkorwo rĩngĩ ĩna cancer, mathugumo nĩ maragũteng'eria matiroima wega, maũndũ macio mothe tũgathondeka. Ũcoke ũikũrũke rĩu gũkũ kũngĩ kwĩ mbegũ cia thuri, ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ nyimbu itiraruta wĩra, cia twana citikũrũkĩte, njĩra ya mathugumo ndĩhingũkĩire harĩa yagĩrĩire, maũndũ macio mothe. Wathiĩ kũrĩ atumia nao nĩ ũkoraga marĩ ona mathĩna macio mothe ma higo, ma thũngĩ, ma njĩra ya mathugumo, na he maũndũ mangĩ namo tũthondekaga ma athuri ma Ma kwaga mandacũ kana ona- Mahinya ma ũndũrũme. Ĩĩ, mahinya ma ũndũrũme. Na rĩu nona rĩu mũnene ũyũ no agĩkirie andũ harĩa mere nĩ oĩ mũndũ ũngĩthondeka maũndũ macio angĩ Yes. ũngĩ jump start. Ĩĩ. Rĩu nĩwe ũcio urologist. Jumper. Jumper. Nĩ jumper. Nĩ njũĩ jumper. Etagwo urologist. Jumper nĩ ya ngari no onayo no njega tondũ nĩ ya gũkĩ Jump startaga injini ĩyo ĩ. Mũthuri mũthuri agacoka muoyo. Ah, ũngĩthiĩ na gũkũ wanjĩrĩ arĩa kwanja maraingatwo nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa injini kwaga kũruta wĩra rĩ, Yes. matũme na gũkũ. Na ũhoro ũcio nĩ ũtuĩkĩte too notorious. It is too notorious. Na tũkahehererwo ndũĩ na atumia atumia magaga ulcers nĩ kũhehanĩrĩra. Rĩu ona niĩ ona itarĩ nĩ ndĩramenya ũkamenya mĩciĩ ũrĩa ĩkĩraire ũgatuĩka rĩu kaũndũ kau gekuo mũno. Nĩ thĩna mũnene Na mũno. tondũ thĩna ũcio wĩkuo na tũtingĩũrĩra thĩna ũcio rĩ, nĩ ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩtarĩ tũrore ũhoro wa erectile dysfunction. Yes. Erectile dysfunction nĩ wahũthĩra gĩthũngũ kĩnene mũno. Tikĩo ndĩrenda rĩu tũgĩtaũre. Rĩu tũrenda tũtaũre gĩthũngũ gĩkĩ gĩaku mũno. Yes. Gĩtagwo kwaga hinya wa ũndũrũme. Ũndũrũme, yes. Kana kwaga mandacũ. Yes. Rĩu nona andũ maraga Na jump starter mandacũ. haha. Na jump starter tondũ e haha rĩ. Yes. Tũtikĩaĩria ũhoro ũyũ ũhũthe. Yes. Tũũhũthahũthie. Ĩni. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa erectile dysfunction. Na athuri matigaconoke maũndũ macio mekuo na nĩkĩo ndagĩtarĩ athomete mĩaka 10 na arute wĩra ũcio. Ndagĩtarĩ mũnene haha. Ĩĩ, ndagĩtarĩ mũnene ya relax. Mere mahorere. Yes. Relax, twĩ haha nĩ ũndũ wao. Rĩu thĩna wa Nĩ athuri tũkũmathondeka. nĩ gũthiĩ bypass kũheana ndeto icio ikanyua na kũu bar 69. Thiĩ wone ndagĩtarĩ na nĩ tũgũkũhe namba ciake cia thimũ. Thĩna nĩ wamenya mathiaga na hau makacinyua netha makinye mũciĩ thaa 7 cia ũtukũ, netha ahũra kona ĩrĩa mũndũ wake kona ĩrĩa ĩngĩ agokĩra 10 athiĩte. Kĩũria ngĩũria. Ngai, mama, mama, ũmũthĩ nĩ tũkũmarigita. Ũmũthĩ tũramarigita. Na nĩkĩo wĩ gũkũ. Matikere haha, nĩkĩo twĩ haha. Oh, yes. Rĩu tũkĩarĩria ũhoro wa erectile dysfunction mũthoni rĩ, twarĩria ũhoro wa rĩrĩ kwaga hinya wa ũndũrũme. Yes. Na kwaga hinya wa ũndũrũme rĩ, in terms of atĩ ũrĩa tugaga nĩkĩ erectile dysfunction nĩkĩ rĩ, tũrauga maũndũ merĩ. Either kĩga gĩkĩ kĩa ũndũrũme rĩ gĩtirarũgama. Yes. Okay. Kana ona kĩarũgama ũguo gĩtirĩ na hinya. Ũgĩthiĩ kwambĩrĩria harĩa kũrĩma tiu gĩkaringa thĩ bas, rĩu ũgagĩtiga mũndũ harĩa hanging and Yes. dry. Ĩĩ, rĩu ũgagĩtiga mũndũ harĩa kũng'etheirie akĩrigagwo nĩkĩ Nĩkĩ kĩragio? nĩkĩ kĩratũma ũthumbũre haha. Yes, yes. Yes. Rĩu ũyũ nĩ wĩtagwo kĩ erectile dysfunction. Kwĩna Yes. thĩna. Na nĩ thĩna mũnene mũno. Na thĩna ũyũ rĩ, in fact rĩu thaa ici rĩ nĩ thĩna mũnene tondũ nĩ ũra affect kinya andũ anini. Yes. Kinya andũ anini nĩ maroka Kamaka. nĩ ũndũ wa kwaga nĩ ũndũ wa kwaga hinya ũyũ wa Wa ũndũrũme. ũndũrũme. Anake Na anini. ĩĩ, na ĩtuĩkĩte ũrona o ũrĩa mabũrũri mathiaga makĩdevelopaga rĩ, noguo thĩna ũyũ ũthiaga ũkĩongagĩrĩkaga because it's more of lifestyle disease kind of a thing. Yes. Ũcio nĩguo wĩtagwo kĩ erectile dysfunction. Na thĩna ũyũ rĩ ũnyitaga athuri aingĩ mũno. Mũthuri ũkinyĩtie mĩaka 50, Yes. ũngĩoya athuri erĩ ũmwe wao 50%, Yes. ũngĩoya athuri erĩ makinyĩtie mĩaka 50, ũmwe wao ena thĩna ũcio. Wow. Yes, wa kwaga hinya wa ũndũrũme. Koguo nĩ thĩna mũnene mũno. Ũngĩikaikũrũka ũke harĩ andũ a mĩaka 40, onao no mara affectwo mũno. Yes. Na rĩu tũrora kinya andũ a mĩaka 23 Oh, no. marĩ ona mathĩna maya. Too young. Too young. Yes. Yes. Na nĩ maroka magĩkwĩraga hei maũndũ nĩ nĩ mahĩngĩcanĩte, na nĩ tũkũrora nĩ Nĩkĩ? itũmi irĩkũ iratũma maũndũ maya mahanĩke. Kwĩna mĩthemba ya kwaga hinya wa ũndũrũme. Yes. Yes. Hinya wa ũndũrũme rĩ, maita maingĩ tũkoragwo tũgayanĩtie maita merĩ. He hinya ũrĩa he kwaga hinya ũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ wĩna kĩndũ specific kĩraũrehe. Okay. Na harĩ ũngĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩ psychological, nĩ ũhoro wa meciria. Yeah. Yes. Nona nĩgetha mũndũrũme kĩga kĩa ũndũrũme Kĩrute wĩra. kĩrute wĩra kĩrũgame rĩ, yambagia na meciria. No nginya atuĩke kĩndũ gĩtagwo stimulated. Yes. Okay, whichever way, either nĩ kũigua igua mũthoni akĩaria na hau, ambia gwĩciria kana ahutio kana tũirio twega, you know, whichever way no nginya atuĩke stimulated. Yes. Koguo ũhoro ũcio wambagĩrĩria meciria-inĩ ũgaikũrũka, Yes. ũgatũma thakame harĩa kĩĩga-inĩ netha kĩĩga gĩgeka atĩa gĩkarũgama. Koguo kũngĩkorwo kwĩna thĩna wa ũndũ ũragũthumbũra, Ĩyo ĩtagwo psychological. Yes. No nĩ kũrĩ angĩ nao makoragwo na a specific reason ĩratũma hinya ũyũ wage. For example, mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari, rĩu ĩyo tũmĩtaga organic. Koguo hena igĩrĩ, organic, psychogenic. No maita maingĩ ona ũkoraga ona ũrĩa wĩna thĩna rĩngĩ wĩna type ĩno twĩtaga organic, rĩngĩ nĩ mũrimũ wa cukari rĩ, ũndũ ũcio no ũramũthumbũra mũno kĩmeciria. Koguo rĩu ũgakorwo na kĩndũ Ena gĩtagwo double. Yes, ĩtagwo mixed type. Yes. O koguo rĩu hena organic, Psychogenic psychogenic and na mixed. Mixed. Yes. Wĩna cocktail Wĩna ya cocktail. both. Ĩĩ. Na rĩu acio makoragwo thĩna ũcio ũkagwo ũkĩritũhaga mũno nĩ ũrĩa ũkũmathondeka. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũramathondeka nĩ tũkoragwo no nginya tũrie ciũria tũmenye atĩrĩrĩ, thĩna waku ũrarehwo nĩ kĩ, meciria mahana atĩa, kana maũndũ maya mothe nĩ merĩ. No maita maingĩ mũndũ ũrĩa ũroka thibitarĩ nĩ akoragwo akĩmenya ndĩna thĩna. Andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa matokaga thibitarĩ. Can Na you hau nĩho- imagine? Na hau nĩho thĩna ũrĩ. Hau niho thĩna ũrĩ, na hau niho atumia tũrokĩra, tondũ mũtumia aroiga atũraga na hiki auma kwa mũhiki. Ĩkamagĩrwo ĩkũmagĩrwo gĩthaka. Ĩ, Na nĩ mũrimũ. Yes. Yes. Atumia aingĩ meciragia actually ena kũu nja. Hĩndĩ ĩyo mũthee nĩ gũthumbũrwo atarenda gũthumbũrwo harĩa, tondũ nĩ aramenya inji ndĩrĩ ũndũ ĩreka. Oh no. Yes. Rĩu by the time areciria hi reke thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, maũndũ nĩ mathũkire. Yes. Causes iria cingĩtũma mũthuri akorwo na mathĩna maya hihi nĩ irĩkũ, tondũ nĩ twanyita mĩthemba? Rĩu rĩ, maũndũ he itũmi cigana ũna icũngagĩrĩria kũrehe thĩna ũyũ wa kwaga hinya wa ũndũrũme kana kwaga mandacũ. Ũndũ wa mbere twauga atĩrĩrĩ, nĩ twambe tũthiĩ psychogenic, twauga nĩ ũhoro wa meciria. So ũngĩkorwo wĩna maũndũ maragũthumbũra meciria-inĩ, either rĩngĩ nĩ kĩhiko-inĩ, kana nĩ mbeca, kana nĩ wĩra, okay, maũndũ macio mothe, kana nĩ economic, Kana- ũrĩa yes. economically ũrĩa gũikaire. Ĩ, maũndũ macio nĩ megũgũthumbũra. Kwĩ mũndũ, kũrĩ andũ makoragwo marwarĩte mĩrimũ ya meciria, depression, stress, na rĩu acio makoragwo na thĩna, tondũ ũngĩkorwo rĩngĩ ũrakora mũndũ ena thĩna wa meciria, either depression kana ena mĩrimũ ya meciria, for example bipolar kana schizophrenia, ndawa iria araheo nacio nĩ icũngagĩrĩria kĩ kũrehe thĩna ũyũ wa kwaga hinya wa ũndũrũme. Koguo rĩu gĩcunjĩ kĩu gĩkoragwo gĩ very very specific, tondũ either thĩna ũcio wa meciria kana kinya ndawa iria arahũthĩra cia meciria no iracũngĩrĩria kĩ kwaga hinya wa ũndũrũme. Na rĩu ũcoke rĩu wongere mathĩna macio mangĩ, famĩlĩ nĩ ĩramũthumbũra, ndarĩ mbeca, wĩra nĩ arathumbũrwo, rĩngĩ nĩ arathoma, maũndũ macio mothe magoka mamũthumbũrĩte, okay? Ũgakorwo kĩga gĩtingĩũkĩra, ũgakorwo na erectile dysfunction. So ũcio nĩ ũndũ wĩtagwo psychogenic. But typically ũrĩa tũmenyaga atĩ thĩna waku mũno nĩ psychogenic rĩ, you see, ũrĩa Ngai atũmbire rĩ, ũrĩa ndũrũme rĩ atũmbire ũndũ atĩ he hormone ĩtũmaga kĩga kĩa ũndũrũme kĩrũgame, ĩtagwo testosterone. Na testosterone ĩyo rĩ, yongagĩrĩkaga mũno gũgĩũka gũkĩa kĩndũ thaa 9, thaa 10 hau. Koguo rĩu ũroraga mũndũrũme wothe thaa 10, thaa 9 hau ũguo, Ũkamũria nĩ ũgĩire na gathĩna kau. Kĩga kĩu nĩ kĩrũgamaga, ona ndarĩ ũndũ areciria kana kĩ, gĩkarũgama, and that is normal. Na he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga kĩga kĩu kĩrũgame, tondũ hĩndĩ ĩyo thaa 9, thaa 10 cia kĩroko, tondũ ona kĩarũgama hĩndĩ ĩyo rĩ, thakame nĩ flowaga wega hau, okay, ĩka maintain, ĩgathambia, ĩgatwara irio, ĩgakorwo kĩ healthy. Kĩrĩaga thaa icio. And that is normal. Very normal. Rĩu mũndũ ũkoragwo na thĩna ũyũ, rĩngĩ nĩ thĩna wa meciria rĩ, ũkoraga we hĩndĩ ĩyo kĩroko we no kĩrarũgama, gĩtirĩ na thĩna, tondũ nona rĩu ti ũndũ angĩ control. No rĩu ũke ũ flip the coin harĩ andũ arĩa makona specific reason, organic causes. Na rĩu icio rĩ, mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari, mũndũ ũgucagia thigara. Andũ a thigara nĩ ndĩmeraga, Ĩ, aya inyuĩ andũ thiĩ a na mbere- matigai-inĩ nĩ inyuĩ topic. Inyuĩ thiĩ na mbere kũgucia thigara, nĩ Mũkaga nĩ mũkũngora. mũkũngora na megũka office akĩndĩmere thaa ici nĩ buri. Mathiĩ na mbere kũgucia thigara, tũbagiti tũu magũraga makarĩha double double makĩrĩha consultation fee. Kũrenga mwaki. Ĩĩ, o ũguo maragucia mwaki ũcio rĩ, noguo ũthiaga ũrengete mwaki ũrĩa ũngĩ. Okay, koguo nĩ mathiĩ na mbere kũgucia thigara. So andũ a thigara, andũ a mũrimũ wa cukari. Now nĩ harĩ ndawa ihũthĩkaga sana sana cia kĩndũ gĩtagwo pressure. Mũrimũ wa pressure guo wenyewe rĩ, ndũrehaga thĩna ũyũ. No he ndawa mĩthemba mĩingĩ iheagwo andũ a pressure. Na nĩ affectaga kĩ? Ĩkarehe thĩna ũyũ. Ĩkarehe thĩna ũyũ. Koguo maita maingĩ ona ũngĩũka no nginya ngũrie Kwĩ ndawa ũranyua? Yes, ũrahũthĩra ndawa irĩkũ? Nĩ mũthemba Nĩ ũrĩkũ? Mũthemba ũrĩkũ specific? Ti ciothe, no nĩ kũrĩ iria iheanagwo ona mũndũ ũraheana maita maingĩ ona ndaramenya, ona ndareciria atĩ no cirehe thĩna ũcio. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩũka kwĩ urologist, ũgoka kwĩ ndagĩtarĩ mũnene, tũgakĩrora tũgakwĩra, "He, mũthee, Nyamũ nĩyo. Nyamũ nĩ ĩno, ici no nginya tũcenjie." Ũgacoka rĩu ũgathiĩ na ũgathiĩ he ndawa ingĩ nacio cihũthĩkaga rĩngĩ cia gũthondeka mũthiori wa neneha, okay? Nacio no irehaga. He mĩrimũ ĩngĩ rĩngĩ ũngĩkorwo na wĩna mũrimũ wa ngoro, wĩna mũrimũ wa mũgongo wa spinal cord, kana rĩngĩ wĩna thĩna wa brain, for example Parkinson, dementia, multiple sclerosis, mĩrimũ ĩyo yothe. Ĩyo mĩnene. Ĩyo mĩnene nene ũguo nĩ ĩrehaga kĩ? Thĩna Irehaga ũyũ. Mathĩna macio. Rĩu ũcoke wongerere andũ a obici. Rĩu mũndũ wa obici wĩkaraga ngoroba ya kana, arutaga wĩra ngoroba ya kanana, akoya gakari gake akainũka, agaikarĩra sofa, akoya remote, mwĩrĩ ndũrĩ Akaingĩra exercise. Netflix. Akaingĩra Netflix. Agetha series ciĩtagwo Trust Nobody. Yes, spy ops. We arenda kũrora ũrĩa kũrĩa kũra ma investigation marathiĩ kũrĩa Hamas na Gaza. Akauma hau agathiĩ toro. Ĩtagwo sedentary lifestyle. Ũguo tu gũkorwo atĩ ndũrĩ exercise wĩkaga. Kai. Ĩyo nayo ona kĩga kĩrĩa gĩtirĩ ũndũ kĩngĩka angĩkorwo wĩra waku no ũguo. Harĩ andũ angĩ nao mena kiro, tũmetaga obese. Angĩkorwo BMI yaku nĩ ĩrakĩra 25 ĩrorete 30, nawe maũndũ maya mokaga makuanĩte. Kwanja rĩu ũngĩkorwo wĩna sedentary lifestyle, BMI, wĩna kiro nyingĩ, wĩna cukari, Ũcoke ũnyue thigara. Wĩna pressure, ũcoke ũnyue thigara. Ah, ndũngĩteithĩka mwena ũyũ wa Sahara. Kai. Ũcio nĩ mũthĩnjwo. Ah, ndũngĩteithĩkĩra gũkũ. Kai. Kai. Kai matuoera. Ũcoke ũkorwo nĩ wagĩire COVID. Atĩ? COVID-19. Harĩ andũ magĩire COVID-19, na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mũno nĩ ũronania atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte COVID-19 nĩ macokete gũka na thĩna ũyũ wa kwaga hinya wa ũndũrũme. Na nĩkĩo actually tũrona andũ anini magĩũka na kĩ na thĩna ũyũ, tondũ aingĩ ao magĩire kĩ? COVID. Magĩire COVID. Ĩkĩrehe problem kana nĩ njanjo kana nĩ kĩ? Ĩkĩrehe problem. You see, COVID kĩrĩa ĩkaga rĩ, kĩrĩa yĩkaga rĩ, kana o ũrĩa ĩkaga nĩ atĩ ĩaffectaga tũmĩkiha twa thakame tũrĩa tũnini biũ, okay, tũrĩa tũrĩ mahũri-inĩ. Na tũmĩkiha tũu rĩ, no tũtũthiaga kĩ kĩĩga-inĩ kĩrĩa kĩa ũndũrũme. Koguo nĩ kuonanirie, ũthuthuria nĩ wonanirie atĩ mũrimũ ũcio nĩ wa-affectaga kĩ thĩna ũcio. Na rĩu itanarĩkia hau rĩ, so icio nĩ causes. Nĩ nyingĩ, ona kũrĩ ona ingĩ tũtanagweta, no causes nĩ nyingĩ mũno. Na nĩ ũndũ maita maingĩ mũrimũ ũyũ rĩ, no ũpick, no ũrore atĩ nĩkĩ kĩarehe thĩna ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehaga rĩ mũnene mũno rĩ nĩ mĩaka. Na ndũĩ kwĩ maũndũ ta ũtarĩ ũndũ ũngĩka. Okay. There's nothing you can There's do. Nothing you can do about them. Age. Ndĩngwĩrire ũngĩoya athuri a mĩaka 50, harĩ erĩ ũmwe wao ena thĩna ũyũ a certain degree. Okay, kwaga hinya wa ũndũrũme gũkorwo kũgayanĩtio in degrees, about 5 degrees severity, okay, from mild to severe. Koguo ũkorwo arĩ ona degree, a certain degree of erectile dysfunction. Okay, na gũtirĩ ũndũ ũngĩka nĩ ũndũ wa mĩaka. No o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga rĩ, hormone ĩno ndakwĩra ĩtagwo testosterone, ĩrutagwo nĩ ĩproducagwo nĩ testis rĩ, ĩthiaga ĩkĩgũaga. Koguo o ũrĩa ĩragwa rĩ, noguo kĩ hinya naguo ũrathiĩ ũgĩkaga atĩa? Ũkĩgũaga. Na ũcio nĩ ũndũ ũtangĩcenjio. Na nĩkĩo athuri aingĩ marakĩnyua tũ blue pills. Yes. Now kũrĩ andũ angĩ nao makoragwo tu na thĩna wa hormone ĩno gũkorwo ĩ thĩ, low testosterone. Na acio rĩu ona matitũmakagia mũno, tondũ twathi matuone Ĩ thĩ. Testosterone ĩ thĩ, ĩyo nĩ cindano na rũgano rũu rũgathira. Ah, okay. Wanyita? Tũgacoka tũkaũra kũrĩ andũ arĩa ndakwĩra aya anene mena maguta maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, high cholesterol. Ĩyo nayo Ndawa cia cholesterol. Ĩ, ndawa cia cholesterol. No korwo wĩna cukari, tũgakĩ make sure kĩ cukari nĩ twa manage. No ũndũ ũrĩa mũnene ndĩrenda mũthikĩrĩria anyite haha rĩ, ona angĩaga kũnyita kĩndũ kĩngĩ, Ndakanyite maũndũ maya mangĩ. Akanyige maũndũ maya mangĩ mothe, anyite ũũ: erectile dysfunction kana kwaga hinya wa ũndũrũme rĩ, ti mũrimũ on itself. It is a symptom. Okay, koguo nĩ kuonania Nĩ ndariri. Nĩ ndariri ya ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okay, koguo nĩ ndariri ya either Wĩna maguta maingĩ, nĩ ũgucagia thigara, wĩna mũrimũ wa cukari, you know. Covid nĩ nĩ yakũhutirie. Covid nĩ yakũhutirie. Nĩ ndariri ya ũndũ ũrahanĩka kana wĩna thĩna wa meciria. Okay, ti mũrimũ on itself. It's not a disease, na nĩkĩo ũngĩũka no nginya to address the primary problem. Investigation. Yes. Now this problem rĩ, na ndĩrenda mũrwaru anyita haha rĩ, yonanĩtie atĩrĩrĩ, nona ngũkwĩraga he tũmĩkiha twa thakame tũtwaraga thakame harĩa kĩĩga-inĩ kĩa ũndũrũme, na nĩ tũnini mũno. Now nĩgetha wage hinya ũyũ wa ũndũrũme rĩ, kĩrĩa kĩhanĩkaga nĩ atĩ tũmĩkiha tũrĩa rĩ tũthiaga tũka block. Okay, now ũrĩa kuonanĩtie nĩ atĩrĩrĩ, wona tũmĩkiha tũrĩa twa tũnini biũ, tondũ tũrĩa twa kĩĩga kĩa ũndũrũme nĩ tũnini mũno rĩ, twathiĩ na mbere kũ block rĩ, rĩu blockage yumaga hau ĩgĩthiĩ he mĩkiha kĩ mĩnena nene, na the next one ĩthiaga rĩ nĩ ya ngoro. Okay, koguo wonanĩtie atĩ ũngĩkorwo na thĩna ũyũ wa kwaga hinya wa ũndũrũme, wĩ at risk mũno mũno ya kũgĩa mũrimũ wa ngoro kana heart attack, ngoro ĩrũgame. Okay. Rĩu no wanjie gũtũ stress. Erectile dysfunction to mũrimũ, to ndariri, nĩ in fact nĩ ndariri ya ũndũ mũnene ũngĩhanĩka within the next 5 years ĩtangĩaga kũ addresswo, atĩ ũngĩaga kũ address kwaga hinya wa ũndũrũme ũmũthĩ, Nĩ arĩa magĩaga heart attack. Mĩaka 5 ĩngĩgĩũka no korwo nĩ ũkagĩa mũrimũ wa ngoro. Na ũngĩrora andũ aingĩ magĩte mũrimũ wa ngoro makagĩa heart attack, ũngĩmoria hinya wao wa ũndũrũme wa nĩguo warĩ wa mbere gũthiĩ. Yarĩ the first sign. It was the earliest Can sign. we read these red flags? It's a red flag. It is usually a huge red flag. Okay, ũguo nĩguo ndĩrenda mũthikĩrĩria anyite. Ũngĩaga kũnyita ũndũ ũngĩ ũmũthĩ, ũmenye hinya wa ũndũrũme nĩ ndariri ĩngĩaga kũ addresswo, it is the first sign atĩ hinya thĩna wa ngoro nĩ ũroka. Bas. He tareke twambe tũburute mũkia, tondũ Bado hau no. nĩ no nginya tũcokerere hau. Haiya, no iguona nĩguo tũhũthagia maũndũ, ũgakira rĩu ũgacoka gũtuĩka atĩ ũkomire na ndũnokĩra. Vuta mkia. Tũtarwo. Nĩkĩo tũkũrehagĩra ndagĩtarĩ we tũhihinyĩre. We. Tũhihinye kũ? Hihinya *675# ũcoke ũcagũre vuta mkia, ũrũmĩrĩre makinya, ũtanye kũrigia wĩhotanĩre kũrĩa gwa vuta mkia. Vuta mkia. Ĩkĩhanda mũnyu ithaa rĩrĩ. Mwaũra wa Wanjikũ nĩ agũtũthomera mohoro ma thaa 7, thaa 6. He, nĩ ũhoro ũcio wandukanirie. Aruti wĩra wa mũingĩ kwĩrĩkana nĩ maro nĩ maragonderera wĩra-inĩ kwaga motivation, kana ti kĩũria gĩkũrĩtio, nĩ mohoro marenda gũthoma. Ĩyo nĩ motivation. Ũngĩigua andũ maragondera wĩra-inĩ rĩ. Kĩama kĩa arutani kũruta mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ. Ta igua magondera rĩu nĩ maiga. Rĩu ta wĩyũrie, na nĩ nguonete na gũkũ kũrĩa kũramomoragwo, rĩu rĩu nĩ kũramomorirwo na ciana nĩ ciahinga mĩeri 2. Rĩu ũnjĩre andũ acio ona tũkĩragwo ũhoro wa hinya makũruta kũ? Ĩyo nĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgweta hau. Ũcio nĩ ũndũ ũgũtũma mũndũ age hinya. Ona ũkĩragwo atĩ no ndariri ta ĩyo. Na hau hau no kũgucia thigara rĩ. Rĩu no tũgĩthekire, gũtirĩ itathekagwo. Vuta mkia. Hihinya *675#, cagũra vuta mkia, rũmĩrĩra makinya na ũtanye kũrigia nĩgetha wĩhotanĩre kũrĩa gwa vuta mkia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Dr Muigai, ta tũcokerere rĩngĩ atĩ no wage kũnyita ũndũ ũngĩ wothe, tondũ nĩ ndĩrona Cuma akiuga hau tuongerere volume, matinakorwo matigwĩciragia nĩ serious na matige hihi kwĩhe treatment ĩyo ya tũ blue pills gũ control, atĩ nĩ first symptom na ndariri cia kuonania we no ũgũthwo nĩ heart attack, heart failure. Reke ndĩmacokererie. Wega, manyite. Mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga thakame kĩĩga-inĩ kĩa ũndũrũme rĩ, nĩ tuo tũmĩkiha tũrĩa tũkoragwo twĩ twa tũrĩa tũnini mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩgetha kĩĩga kĩu kĩage kũrũgama rĩ, no nginya angĩkorwo thakame ndĩracera harĩa wega. Okay? Blocked. So there is a blockage, he handũ ĩrahingana. Koguo thakame ndĩrahe irio kũrĩa na oxygen na anything. Now ka blockage karĩa kauma hau rĩ, tũrĩ tũmĩkiha tũrĩa nĩ twakĩnyiha, kĩndũ kĩrĩa kĩra cause blockage no kĩragĩthiĩ na mbere. Rĩu yumaga harĩa ĩkambata ĩgathiĩ gũkora Ĩta clot. Ĩĩ, ĩgathiĩ gũkora mĩkiha ĩrĩa mĩnene nene. Veins. Ĩĩ, na atari ĩgathiĩ rĩu ĩgakora ya ngoro. Wona yakora ya ngoro rĩ, ũgĩa kĩndũ gĩtagwo heart attack. Okay, ngoro ĩkarũgama. Ĩngiuma hau rĩ, ĩgũkora rĩu ciĩga ingĩ, ũgũkora higo, Mahũri na hakiri. Igeka atia? Okorwo nĩ higo, ndũgĩgũkĩthũkia higo, mahũri, stroke. Koguo kwaga hinya wa ũndũrũme, na nĩkĩo ndĩrenda gũtĩtĩrithia haha mũno, Kai. it is not a disease. It's It is a a symptom. symptom. Nĩ ndariri ya Nĩ kĩũndũ. ndariri ya ũndũ, an underlying thing. Koguo nĩ hena bata mũno ũrorwo nĩkĩ kĩrarehe, tondũ gũkora in fact, Wambui, nĩ karĩa harĩ andũ aingĩ mũno mokaga obici. Muthoni. Muthoni, Muthoni. Ndikwenda gũkũigĩrĩra girlfriend yaku ĩtagwo Wambui, no hatikĩrĩ na thĩna. Harĩ kĩ ũrakĩaria mũno ũguo? Twarie kahora. Cheza chini. Cheza chini. Nĩguo kwenda gũthũkia mũciĩ nĩ Wednesday, ehe. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ũgũkora atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe, ngũkwĩraga harĩ andũ aingĩ mũno, Mũthoni, mokaga obici, moka nĩ ũndũ wa kwaga hinya wa ũndũrũme. Wona tweka investigation rĩ, kwaga hinya wa ũndũrũme ũgakora nĩyo ndariri ya mbere atĩ mũndũ ũcio na mũrimũ wa cukari, ndaroĩ. Kĩndũ Ndoĩ cukari. Ndoĩ cukari. Kĩndũ kĩa mũrehe nĩ kwaga hinya wa ũndũrũme. Tanyitĩrĩra hau, tondũ nĩ ndĩrona Mwaũra tarenda mwaranĩrie arĩkia mohoro ma thaa 6. Kena thĩna ũcio. Nĩgetha rĩu tũthi tũiguĩte, tondũ rĩu irathiĩ iregete mĩtheko na nĩwageithio nĩ kũi Mwaũra, koguo ũmenyerere mĩario ũraria kameme-inĩ. Hihi nĩ ndageithĩka. Kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ, ndigũgũtuĩra tondũ nĩ ũgĩtwĩrire waingĩra oro ũguo. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. We have, as a committee, been accused of only dealing with matters affecting the elite. And today we have completed our discussion and our negotiations on the pending issues around governance, including the promotion of national unity. Nä tå kå hå rana na security gå security yå ke wega tå thondekerwo bara. Na thutha wa kũruta wĩra ũcio na aciari aitũ makoya irore rĩ, tũtinona umithio irabu iracokire kũhingũrwo ingĩ njerũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Aruti wĩra wa mũingĩ kwĩrĩkana nĩ maragonderera wĩra-inĩ wao, na kĩama kĩa arutani kũruta mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Nĩ huko igĩtegwo na itati harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei nĩ acakaĩte nĩ ũndũ wa kũhotoma kwa ikĩro cia mĩrutĩre ya wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji aratũmenyithia. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ngwatanĩro ya maobitha honge-inĩ itiganĩte cia wandĩkani gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa aruti a wĩra a thirikari Felix Kosgei augĩte ikĩro cia mĩrutĩre ya wĩra nĩ ithiĩte thĩ, mũingĩ ũgĩcererwo kũingĩra mawĩra-inĩ mathaa-inĩ marĩa mabatiĩ, thiomi iria ikoretwo ikĩhũthĩka honge-inĩ ici, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa makoretwo makĩyumĩria maobici-inĩ. That the work culture in the public service especially has deteriorated to unacceptable levels, and it is there is no secret. Adherence to working hours, dress code, official language, codes of conduct and norms and standards is extremely poor. And I'm also aware that even in institutions that you come from, we have what we call career trainees. Somebody moving from one training to another one, changing his clothes at the airports, moving to Geneva. Gũkĩrĩ ũguo, Kosgei nĩ ũrĩte maobitha honge cia wandĩkani gũtigĩrĩra mũrutĩre wa wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ watĩo na gũthingatithio nĩ aruti othe a wĩra a mũingĩ. As a human resource officer or director or a manager, all the employees are looking up to you to see how you act, how you behave. Ihinda-inĩ oro rĩu, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ Amos Gatheca augĩte nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa maobitha honge-inĩ cia wandĩkani, akiuga arĩa marabatarania nĩ 30,000, no arĩa marĩho ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ 17,000. We need to go there, and in a very short time, I'm giving myself the next one year that we have 30,000 IHRM members registered. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Kĩama gĩa gũtetera arutani kĩa KNUT nĩ kĩheanĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ wona kĩgĩna kĩrĩa marĩhagwo thutha wa kũrũgamĩrĩra igeranio cia gĩbũrũri ciaga kũrĩhwo kũrĩ arutani thutha wa igeranio icio gũthira. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Collins Oyo nĩwe ũrutĩte rĩtana rĩrĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki aratũmenyithia. Nĩ hĩndĩ ya ithurano cia gĩtarũ kĩa Rift Valley cia kĩama kĩa KNUT iria irahanĩkire mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru na kũrĩa arutani monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa marauga rũhonge rwa igeranio gũkũ bũrũri-inĩ KNEC kwaga kũmarĩha mbeca iria mabatiĩ kũrĩhwo thutha wao kũrũgamĩrĩra igeranio cia gĩbũrũri, ũndũ ũrĩa maugĩte waga gũkinyanĩra thutha wa igeranio cia mwaka ũyũ nĩmekũiga mĩro yao thĩ. We shall not sit back again. And you know, I don't want to lead teachers to the streets because you know too well that we are also evolving as a union. But when push gets to shove, Kenya National Examination Council shall realize that we are not a pushover as a union. We must advocate for the well being of our teachers and welfare of our teachers after exam. I'm happy. The stipend, I don't want to call it allowance. What is given to the invigilator supervisor is not an allowance. It is a honoraria. Kĩama gĩkĩ kũgerera mwandĩki mũkaru Collins Oyu ĩkiuga KNEC nĩ ĩkoretwo ĩkĩaga gũthingata arutani thutha wao kũrũgamĩrĩra igeranio cia gĩbũrũri. Rĩu Oyu akĩũria KNEC ĩrĩhe arutani mbeca na ihenya thutha wa igeranio cigũthira. National examination. Teachers of this republic, led by Kenya National Union of Teachers, must be appreciated and must be appreciated wholesomely by the Kenya National Examination Council and by extension the government of this country. The work teachers have done from the month of January to the time that these learners have been prepared for national exam is not a walk in the park. And I must say here, on behalf of the leadership of Kenya National Union of Teachers, this is a time that teachers must be recognized. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru 101.3 Kameme FM, ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Njĩra itiganĩte nĩ cibatiĩ gũtabarĩrwo nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra harĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo igũmĩire rũgongo rwa Rift Valley. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩgiĩ acirithania Demas Kiprono orĩtie thirikari kũmũrĩka njĩra cia kũhukia ũingĩria wa matharaita kũgerera mĩhaka ya kaunti icio. Kĩũngano gĩkĩ gĩũkĩte kana rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa tharĩko gũtabanio itũũra-inĩ rĩa Kapidasum thĩinĩ wa kaunti ya Baringo. That belonged to one community after a while changed hands. And so it's a very complex issue that needs to be dealt with holistically. It's not just having security personnel present, because that area of the country is porous when it comes to small arms. And they're not really very small, actually. These are very sophisticated. And in the past, the so-called bandits have come into an area, destroyed schools, destroyed water systems. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 6. Mangĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 7. Nĩ ngatho gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We takũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gĩkeno, raha, chapati soft soft, ugali kushika kushika. Mũikari wa Gĩthũrai, gatano gaka twĩna date nawe ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45 no coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko, Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kayo kamũingĩ Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ooh, ooh. Kayo kamũingĩ Kameme. Asante sana, thank you. Nĩ ngatho Mwaũra wa Wanjikũ. Nĩ ũgũcokereria wona ciahanda wega thaa 7 na mohoro mangĩ gĩtau. Nĩ ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, ona we ũratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme FM official fan page on Facebook, thank you so much. We ũtakũhota gũkorwo ũgĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ Mararo nĩ ũgũkora ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya YouTube na Facebook, koguo no ũrĩgĩthoma o kaũndũ. Nĩ ngatho, asante sana. Tũraria ũhoro wa na gĩthũngũ erectile dysfunction, na twacoka twagĩtaũrĩrwo wega nĩ hinya wa ũndũrũme. Kwaga mandacũ. Kwaga mandacũ. Koguo ũtanandĩkĩrwo ũcũrũ wa mandacũ, ndĩreciria rĩu ndagĩtarĩ hana nĩ wakĩgua nĩ urologist, nĩ akũdeal nawe. Tuma harĩa ha atĩ harĩ athuri aingĩ mũno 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 na watwĩra 50, 40, ona 23 years magoka kũrĩa gwaku clinic kana thibitarĩ kũrĩa ũgũkorwo, na ũgĩcoka kũrora kana gwĩka investigation, ũgakorwo mũndũ ũcio arĩ na nĩ ndariri ya mũrimũ ũngĩ enaguo. Hau nĩho tuma. Tiga tũcokererie hau. Tũkugaga atĩrĩrĩ, kwaga hinya wa ũndũrũme rĩ, kana kwaga mandacũ rĩ, ndĩkoragwo arĩ mũrimũ guo wenyewe. Ũkoragwo arĩ ndariri ya ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ, either nĩ wĩna thĩna wa meciria, wĩna mũrimũ wa cukari, maguta maku thĩinĩ wa mwĩrĩ me igũrũ mũno. You see, maũndũ maya mothe, kana hihi nĩ sign ya ndawa ũrahũthĩra itarĩ njega. Maũndũ macio mothe, kana rĩngĩ economy thĩ nĩ ĩkũhutĩtie, nĩ ĩkũhutĩtie wega biũ. Maũndũ macio mothe, ũgoka ũkĩagaga kĩ, ũgoka ũkĩagaga hinya ũyũ wa ũndũrũme. Yes, na ũrĩa ndĩrera mũndũ nĩ atĩ aririkane atĩ kwaga hinya wa ũndũrũme nĩ ndariri ya kĩ, nĩ ndariri, nĩ ĩronania atĩ no ũcũngĩrĩrwo nĩ thĩna ũyũ wa ngoro mĩaka ya hau kabere-inĩ ĩgĩũka. Koguo thĩna ũyũ ndũgeke atĩa? Ndũkamaĩrĩrie. Ndũkahũthĩrĩrio, ndũkamaĩrĩrio. Yes. Wow, rĩu rĩ, kũrĩ na treatment? Rĩu rĩ, tũtanathiĩ he treatment rĩ, mũndũ angĩkorwo ena thĩna wa ũndũrũme rĩ, oke obici rĩ, wa hinya ũyũ, wa hinya ũyũ rĩ, ũthiaga atĩa? Yes, the investigation. Ũndũ wa mbere rĩ, Sorry. Ũndũ wa mbere twambaga gũkũria cio, twendete mandagĩtarĩ nĩ twendete tũ story. No nginya tũkũrie tũ story. Thĩna ũyũ wambĩrĩirie rĩ? Wambĩrĩirie kũ? Ũkoragwo ho wĩna mũtumia kana wathiĩ na hau ũguo nja nĩ ũgũkora ũgũkora wĩna mũndũ ũmwe ĩ haha, gũtirĩ ũndũ ũrahoteka, no wathiĩ na hau nja ũkahũra hothe. No, maũndũ macio nĩ psychological. Macio mangĩ na nĩ ũhoro wa mũkoraga ũgagĩkwĩra, niĩ ma ndĩna mũtumia, gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga, no ingĩhĩtia nyume na hau atũrahũra hothe. You see, ũcio nĩ maũndũ make. Psychological It's problems. More psychological problem, social, psychosocial problems. Okay, thĩna ũyũ wambĩrĩirie rĩ? Tũgacoka tũgakĩmũria rĩngĩ, ona no ũkore kũrĩ andũ ona mbegũ ciao cia ũndũrũme rĩ, nĩ cianyihire. Rĩngĩ wĩna tũmathĩna tũngĩ twatũmire mbegũ icio cia ũndũrũme ihinye, inyihe, itiraruta kĩ? Itiraruta hormone ĩyo ĩtagwo testosterone. Kana ũgakora no nginya ũrie mũndũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ, ũrutaga wĩra kũ, ndawa, mĩrimũ ĩngĩ ũkoragwo nayo. You see, maũndũ macio mothe, ĩyo ĩtagwo history taking. Wona twauma hau rĩ, harĩ ithimi iria no nginya tũngĩka. Okay, ũndũ wa mbere no nginya tũ make sure ndũrĩ cukari. So no nginya tũngĩthima cukari. No korwo wĩna cukari rĩ, nĩ ũĩ nĩ ũrĩ cukari rĩ, no nginya tũthime tũrore atĩrĩrĩ, how well is your sugar controlled? Atĩ mũrimũ waku wa cukari rĩ, ũkontrolĩtwo kiwango kĩrĩkũ? Tondũ rĩngĩ ũkoraga mũndũ ũcio the only thing arabatara tu rĩ, nĩ gũcontrol cukari bas. Ũikare levels iria ciagĩrĩire. Ũikare level iria ciagĩrĩire. Tũgathima kĩndũ gĩtagwo maguta, cholesterol. Tũmĩtaga lipid profile. Tũkarora maguta maku namo ma mwĩrĩ rĩ, mahiana mahana atĩa? Atĩa. Kũringana na symptoms yaku rĩ, no tũgũtũme kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo testosterone. Ĩyo ndĩmĩgwetaganga mũno. Ĩgatwĩra homoni ĩno ĩrehaga hinya wa ũndũrũme rĩ, na homoni ĩyo nĩyo ĩtũmaga, nĩyo ĩkũheaga hinya wa ũndũrũme, nĩyo ĩtũmaga aingĩ ta ithuĩ tũgĩe ihara, nĩyo ĩtũrehaga, ĩtũheaga nderu. You see, homoni ĩyo ĩngĩkorwo ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, he maũndũ mangĩ megũkorwo makĩhanĩka ta kũnogerera, ũkaigua nĩ ũranogera, ũkaigua na ndũrerirĩrio na mũtumia, kĩndũ gĩtagwo low libido, and that is very different na erectile dysfunction. Dysfunction, very different. Yes, low libido is not erectile dysfunction. Yes, hena bata mũndũ akamenya ũguo. Na he low libido, low libido nĩ kũigua ndũrenda. Nĩ kũigua ndũrerirĩria. Na ĩno nĩ ndũrĩ na Ndũrenda. hinya. Ĩno nĩ nĩ ũrerirĩria, No ndũrĩ na nĩ ũrenda, hinya. no ndũrĩ na hinya. Ĩyo ĩtagwo erectile dysfunction. Na kũrĩ ũngĩ nĩ arerirĩria, ena hinya, no ambĩrĩria Ndarĩ ho. akarĩkia, no akanjia, no akarĩkia wĩra ũcio na ihenya mũno. Ĩyo ĩtagwo premature ejaculation. So macio nĩ mathĩna, na andũ aingĩ nĩ maciconfusaga mũno, makaitũkania. Koguo rĩu mũndũ okaga agakwĩra, "Hĩ, niĩ ndagĩtarĩ ndĩna low libido." Rĩu no nginya ũmwĩre, ta ndarĩria thĩna waku nĩ Yaku kĩ. nĩ ĩrĩkũ? Yes. Ya ĩno libido ĩtarĩ yaku nĩ ĩrĩkũ? Ũgakora nĩ erectile dysfunction. Yes. Kana agakwĩra ĩhĩ nĩona wathikĩrĩria ũkamwĩra thĩna waku wĩtagwo premature ejaculation. Okay. Nĩkĩo it is important kwamba gũthikĩrĩria kĩ story. Mũndũ ũyũ arauga atĩa, thĩna wake exactly rĩ ũhana Yũrĩkũ? atĩa. Tũgacoka tũgathiĩ gũthima kĩ ithimo ici. Kũringana na ithimi icio rĩ, nĩ cigũtwĩra kana nĩ tũrabatara gũthima gĩthimi kĩngĩ kana aca. Okay. Kũrĩ mũndũ ũkaga na thĩna ũcio no wamũrora nĩ mũndũ mũrwaru biũ. Ũyũ ũkamba ũkamũtwara ta mbũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa ngoro ĩ, ũrorwo maũndũ macio maku mothe, kana thiĩ gwĩ physician ũrorwo maũndũ, tondũ kĩrĩa kĩamũrehe thibitarĩ in fact no nĩ ũhoro wa ma. He mũthuri wokire obici 2 weeks ago, okaga tu tondũ hinya wake wa ũndũrũme ndarĩ. Ndarĩ kũndũ kũngĩ kũramũtura. Ihinda ena thĩna wa kwaga hinya wa ũndũrũme, kĩu nĩkĩo kĩamũrehire thibitarĩ. No wathikĩrĩria kwĩra magũrũ nĩ maraimba, ndingĩhota kwambata stairs, nĩ ndĩrahũma na ihenya mũno. Ngĩmwĩra rĩu werĩ tamba ũthiĩ kũrũka ngoroba ĩyo ĩthĩ, ũthiĩ wambe wone ndagĩtarĩ wa ngoro. Aumire hau athiĩte wondi andimitĩtwo, no nona kĩrĩa kĩamũrehere kĩ nĩ hinya wa ũndũrũme. Koguo no nginya ũ assess mũndũ he mũndũ. My God. Okay, nĩkĩ kĩrarehe mathĩna macio? Now wona weka investigation icio rĩ, nĩ ũkũmenya mũrwaru ũyũ rĩ, thĩna wake wĩkũ. Is it organic, psychogenic or mixed? Okay. Rĩu ũkamenya ũkũmũthondeka na njĩra ĩhana atĩa. Na gũthondeka andũ aya rĩ, kwambagĩrĩria he maũndũ marĩa no nginya wambe wĩke. Okay, angĩkorwo nĩ ũragucia thigara, Renga. Thigara no nginya cingi Tiga. Iyo ndĩkoragwo ĩ negotiable, tondũ rĩu you choose your poison. Okay, either ũcagũre hinya waku wa ũndũrũme kana ũcagũre thigara. Okay, so okorwo nĩ thigara icio no nginya either ũnyihie, ũrenge, Ũtige. Ũtige. Okay, okorwo we wĩ mũndũ wa Na ũrauga thigara, cigarette kana vaping, All shisha, ciothe ciothe ikoragwo na marijuana. Ĩyo tũtiraria ũhoro wa weed, tũtiraria ũhoro wa marijuana. Twenda Tũraria ũhoro wa nicotine. Very good. So whichever way, either nĩ shisha kana nĩ Vape. kũgucia kana nĩ vape kana nĩ ĩno andũ mekĩraga haha. Lift. Lift. Nona maũndũ macio mothe. Gaka ga kanua. Gaka ga kanua. By the end of the day ciothe cina kĩndũ Nicotine. kĩndũ kĩmwe tu, nicotine. So that has to go. Okay. Koguo tiga kuga ndatigire thigara ngĩanjia lift. Yes. Is the same. It is the same thing. Okay. Angĩkorwo wĩ mũndũ sedentary lifestyle, kiro wĩna nyingĩ, weight has to go. Okay. Koguo nĩ tũgũkwĩra do some exercise. Please, yes. Na wĩragwo ti atĩ no nginya andũ ithuothe ithuothe tũtingĩthiĩ gym. A 30-minute walk, ũgũtembea hau ndagĩka 30, 3 days in a week, ikoragwo ci njiganu. Okay. Mũrĩre no nginya ũrore ũrĩa ũrarĩa. Okay, reduce starch. Okay, wongere protein, wongere Vegetables. Vegetables. Matunda. Matunda. Maĩ. Maĩ. Maũndũ macio mothe, mũrĩre mũrĩre no nginya ũngĩrora. Okay, nĩ ũndũ wa hinya ũyũ wa ũndũrũme. No ũcio ũcio ndũkoragwo atĩ na ũhoro wa kwarĩrĩria Ti kana kĩ. shortcut. Ti shortcut. Okorwo wĩ mũndũ wa njohi rĩ, na njohi kĩrĩa ĩkaga mũthoni rĩ, ũngĩnyua njohi njohi nini rĩ, ĩkoragwo ĩ stimulant. Okay, nĩ ĩgũgũ stimulate, no he kiwango kĩrĩa ũngĩkĩria ĩgatũ ĩka inhibit, ĩkahinga, ĩkarenga. Ĩrĩa tũranyua ya ĩthire kana thire. Ĩĩ, ĩyo ya ĩthire kana thire rĩ, ĩyo nĩ kũrengerengaga, no kũrĩa arĩa nao manyuaga rĩngĩ nĩ wagacuba kamwe twĩrĩ na akaigua rĩu e stimulated. Okay, koguo rĩu ĩyo rĩ, tũkaga tũkaria ũnyuaga kiwango kĩigana atĩa. Okay. Reduce on your alcohol. Yes, reduce ĩyo. Na njohi maita maingĩ ona ti thĩna mũno. Ta Ndirauga andũ thigara. mathiĩ makanyue ta thigara. Okay. Twaria ũhoro wa cukari, then ndawa, ũrahũthĩra ndawa irĩkũ? No nginya tũrore nĩ ndawa irĩkũ ũhũthagĩra, tũmenye kana is it a must ũnyue ndawa ici. If it is a must, then hena alternative. Okay, okorwo hena alternative, no tũgũcokia kwĩ ndagĩtarĩ waku, okorwo nĩ ndagĩtarĩ wa cukari, na tũmwandĩkĩre kana tũmwĩre cenjia ndawa ĩno. Revise ndawa Yes, ici. revise ndawa ici, tondũ nĩ makoragwo makĩmenya. Revise ndawa icio. Alright. Koguo rĩu macio nĩ maũndũ no nginya, icio nĩ baseline. Yes. Maũndũ macio no nginya macenjio ũguo. Ĩĩ. Nĩgetha rĩu tũingĩre kĩ ndawa. Okorwo rĩu rĩngĩ we ndũrĩ wa thigara, ndũrĩ cukari, ndũrĩ ndawa ũrahũthĩra, okay, rĩngĩ no mĩaka ũkinyĩtie 60, thĩna ũyũ nĩ wathiĩ na mbere, testosterone level ĩ thĩ, tũgakĩmenya rĩu we rĩ tũgũthondeka na njĩra ĩhana atĩa. Gũthondeka rĩ, kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Yes, the treatment. The treatment. Now he ndawa cia kũmeria. Okay. Na ndawa ici cia kũmeria rĩ, no tũkũhe ndawa either ya kũmeria o mũthenya, no tũkwĩre ĩno ũrĩmeragia o thutha wa ndukũ 3, no tũkwĩre ĩno ũrĩmeragia o hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara tu. Rĩngĩ ndũĩ, no ũkorwo ũrutaga wĩra Mĩrũ na mũtumia akorwo Nairobi, koguo ũkagwo Wainũka. wikendi. Ĩĩ. Ũkamereria Thĩka. Ĩĩ, ũkamera kamũira ũkinyĩte, kamũira ũkinyĩte Rũngai rĩ, wakinya Thĩka ndũ Nyamũ ĩgakorwo ĩ thakame. Ũgakorwo ĩ mwĩrĩ. Koguo matige gũthiĩ kũgũra irio cia kaunta-inĩ. Aca, Yes. iringanaga mũno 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 na mũndũ. Okay, now harĩ cia kũmeria o mũthenya, na ici cia kũmeria o mũthenya maita maingĩ tũtiheaga andũ othe. Harĩ andũ mokaga, especially andũ makinyĩtie mĩaka 60 rĩ, ũrakora mena thĩna ũngĩ wa mathugumo nĩ ũndũ wa mũthiũri, naguo nĩ ũraneneha. Ndawa ici ũkoraga nĩ irateithia mũthiũri na nĩ irateithia hinya ũyũ wa ũndũrũme, Ũndũrũme, oh. na rĩngĩ ona nĩ irateithia pressure angĩkorwo nĩ irambatĩra. Ĩka You see, rĩu moderate. mũndũ ũcio rĩngĩ ũmwandĩkagĩra ndawa ĩmwe ĩrateithia kĩ? Maũndũ Macio matatũ. mothe hamwe hamwe. Kũrĩ ũrĩa ndarĩ na maũndũ macio mangĩ mothe, ũkamwĩra we rĩ, ũrĩmeragia thutha wa ndukũ 3, we ũgakorwo wĩ sawa throughout. Throughout, wow. Ĩĩ, ndũrenda ũhoro wa timing kana kĩ. No harĩ ũrĩa nake wa timing, tondũ ndakĩrĩ na mũndũ hau throughout. Okay, ũkamwĩra we hĩndĩ ĩrĩa weigua rĩ, wemeria. Okay, now ũndũ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa ndawa ici rĩ, wa mbere nĩ atĩ ndwagĩrĩire gũthiĩ pharmacy over the counter wĩgũrĩre ndawa ici. Ndawa ici nĩ irĩ side effect. Okay, I mean, ndawa nĩ poison. Ona paracetamol ĩrĩa andũ manyuaga kana Piriton, ndawa nĩ poison. Koguo ũngĩmĩhũthĩra ũrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, it becomes a poison. Yes, ũngĩmĩhũthĩra ũrĩa yagĩrĩire rĩ, Nĩ it becomes a ĩgũkũraga. medicine. Ũngĩmĩhũthĩra ũrĩa yagĩrĩire, it becomes a medicine. Medicine. Ũngĩmĩhũthĩra ũrĩa ĩtagĩrĩire, it becomes a thumu. poison. Yes. Now ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makorwo makiuga atĩrĩrĩ, atĩ ndawa ici rĩ, nĩ icio ciatũmire ng'ani akue. Okay, anyitanĩrwo na kũu lodging mena kairĩtu, nĩkĩo gĩatũmire akue, akĩgĩa heart attack. Ndawa icio ticio ciũragaga andũ. That is number one. It is important to note. Ta tũcanũre, tũtigage kwaria maũndũ tũtoĩ. Ndawa icio rĩ, ndawa ici, especially korwo nĩ ndawa yandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ndawa icio ticio ciũragaga andũ. Now what happens nĩ atĩrĩrĩ, no ũngĩrakuire, okay? Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa biũ. Ĩdipendaga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ũrakũragire nĩ ũrĩkũ, tondũ rĩngĩ ũkoraga ona ũngĩbuatĩra maũndũ macio, ũbuatĩre postmortem yao rĩ, ũkoraga either agĩre heart attack, kana akĩgĩa stroke, kana akĩgĩa kĩndũ gĩtagwo aneurysm, nĩ mĩkiha thĩinĩ wa hakiri ĩkĩrapture. Ĩgĩtũrĩka. Ĩgĩtũrĩka. Kĩbust. Ĩĩ, yabastire nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa exertion kana pressure, nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũritũ. Wanyita? Wĩra ũrĩa akĩrutaga mũritũ mũndũ ũcio, onakorwo nĩ arĩ mũgũnda akĩrĩma rĩ, No angĩragũire. No angĩragũire. So ti ndawa. It is very important for people to note that ti ndawa ciatũmire agwe. Aca, nĩ exertion, nĩ kũruta wĩra ũrĩa beyond mwĩrĩ ũrĩa ũrabatara. No nakorwo arĩ na hau akĩambata stairs, kana arĩ mũgũnda Ateng'eretie agĩcimba, ngari. kana ateng'eretie ngari, No angĩamĩrũnda. Because the primary problem yarĩ o hau, na nĩkĩo tũracokera harĩa tũkauga atĩrĩrĩ, erectile dysfunction is a Nĩ symptom. You see, there was something underlying. Nĩ ndariri. Yes, ti ndawa yatũmire, no warĩ na symptom that was ignored, ũgĩthiĩ ũkĩgũra kĩ? Ndawa. Tũtawa. The only thing ndawa ciagwĩkire rĩ, citiatũmire ngoro ĩrũgame, na itiatũmire mĩkiha ya thakame ĩtũrĩke, no wĩra ciakũheire. You see, we waruta wĩra rĩ, ĩngĩtuĩka kĩ exerted, no onakorwo no wĩra ũngĩ warutaga. In fact, ndũĩ andũ aingĩ nĩ arĩa magũaga na kũu na Na tũtimenye, matiribotagwa, ĩĩ. no tondũ mũndũ ũyũ Auma aragũire rumu. Auma rumu rĩ, it becomes a story, a big deal. Andũ arĩa aingĩ magũagĩra na kũu. Andũ aingĩ nĩ arĩa maragaragaria ngari. Yes, no, that one is not news. Reported. It is not reported. No tondũ ũyũ Ithuĩ tugaga ngari nĩ waripotirwo gũteng'erera lodging rĩ, ateng'erete. ah, it becomes, it is sensationalized. Tamaka nĩ watũruta ũkariko na ũgĩcagi. Wanyita? Nĩ It is watũcanũra. Ti ndawa, especially gĩkorwo ndawa yandĩkĩrwo kĩ nĩ ndagĩtarĩ. Now ndawa ici rĩ, itiheagwo mũndũ wothe. Okay, no nginya ũke tũkũ assess, tũmenye atĩrĩrĩ, wĩna thĩna ũngĩ, we nĩ ũrabatara ndawa kana ũramba gũtabatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa ngoro, nĩ ũrabatara ndawa kana ũrabatara kwamba gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa Wa higo. Okay, maũndũ macio mothe, na we nĩ ũrabatara ndawa kana ũrabatara tu advice. Na kwĩ mũndũ ona ũtarabatara ndawa, arabatara O change the kwarĩrio. diet, o kwarĩrio tu, counseling. Kwĩ mũndũ wa counseling, psychosexual counseling, o ũguo tu. So ti mũndũ wothe wĩkaga atĩ kĩ? Ũheagwo ndawa. Ũheagwo ndawa. So Sawa, nä twarä kia å horo wa ndawa. Tũtirĩkĩtie. Ĩ. Ndawa ici ciraheanwo nĩ blue pill, no rĩu nani nĩ nduĩkire curious mũno. Part of treatment rĩ, you see, kĩrĩa gĩathire na mbere rĩ, Tondũ mũndũ wothe atuĩkaga arũndwo nĩ blue pill. Now, blue pill rĩ, ngeria ũhoro wa blue pill rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ĩtwo blue pill rĩ, the first ndawa yathondekirwo ya gũthondeka erectile dysfunction rĩ, ĩtagwo Viagra. Okay, yokire na packaging ya blue. Hĩndĩ ĩrĩa yokire rĩ, ĩkĩmenyekana mũno atĩ ndawa ĩyo nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩraruta wĩra. Okay, the molecule yayo ĩtagwo sildenafil. No yakuire ĩpackagĩtwo na blue. Nĩkĩo yambirie gwĩkwo Blue pill kana Viagra? Ĩkĩambia gwĩtwo, no, Viagra now is the market name. The molecule ĩtagwo sildenafil. But the packaging was blue. Blue. Now, in fact, the company had to change the packaging. O makĩmĩruta blue. Nĩ ũndũ wa duplication. Okay, koguo ũgakora andũ othe mara package na blue tondũ blue nĩ yendagia. Just the name itself, ũgakora nĩ yekaga atĩa, nĩ yendagia. No rĩu ũrathiĩ market thaa ici, ũgũkora kwĩna fake nyingĩ mũno. Ciothe cipackagĩtwo na kĩ? Na blue, na thĩinĩ nĩ gatawa ka blue. Nĩkĩo yetirwo blue pill. Alright, now the pharmaceutical world rĩ, it has moved a lot from that. Sildenafil nĩyo yarĩ ndawa ya mbere gũthondekwo, na yarĩ ya blue na yapackagĩtwo na blue, nĩkĩo yetagwo blue pill. No thaa ici nĩ hinya mũno ũkore tũkĩprescribe ndawa icio. Ĩĩ. Rĩu ũkoraga hena ndawa ingĩ njerũ, more advanced, less side effect. Okay, ciraka atĩa? Iratwarana na symptoms ciaku. Iratwarana na symptoms ciaku na kũringana kana wĩna mathĩna mangĩ maingĩ. Yes. Koguo andũ matige kwĩyandĩkĩra blue pill. Andũ matige kwĩyandĩkĩra blue pill, tondũ mũndũ athiaga akanyua, mũthenya ũyũ ũngĩ akaroka harĩa kiriniki, hi mũtwe rĩ ũndĩire ĩ, mũgongo ona nĩndĩrakĩona ndĩraigua ta ndĩna homa. Okay, nĩ kũringana na wanyuire ndawa ĩrĩkũ, nĩ ũndũ wa kĩ, wĩna mathĩna mangĩ marĩkũ. Tondũ ndwarorirwo. Exactly. So andũ matige gwĩka atĩa? Kwĩyandĩkĩra ndawa over the Andũ counter. Yes, and sana sana, like I said, there's usually a huge lifestyle issue with erectile dysfunction. So andũ nĩ marabatara macenjie mĩrĩre, ũrĩa maraikara, exercise, thigara, njohi, maũndũ macio mothe. Okay, yes. Twarĩkia na ndawa. Twarĩkia na ndawa. Now, the next treatment rĩ, ĩkoragwo kuo rĩ, no ũkore mũndũ rĩngĩ ena low testosterone. Okay, ĩyo ĩngĩkorwo ĩthĩ rĩ, tũgũthecaga cindano ĩyo yongereka nĩ ũguo, rũgano rwaku nĩ rwathira. Hormones cia arũme. Hormones cia arũme. Angĩkorwo cukari wĩ igũrũ rĩ, we wĩra waku tu no cukari, just manage sugar, na ndũrabatara ona ndawa. Angĩkorwo nĩ cholesterol ĩ igũrũ rĩ, ndawa, exercise, ndawa cia cholesterol, exercise. Maguta Bas, maikũrũke. Maguta maikũrũke. Ũguo ti mũndũ wothe ũheagwo ndawa. Nĩkĩo hena bata mũndũ athiĩ kĩ kwĩ ndagĩtarĩ netha ũrorwo. Now, ũndũ wa mũico rĩu ũrĩa ũrabatara nĩ atĩ ũrĩa ũrekĩka nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ kinya matarespondaga kwĩ ndawa icio, maũndũ mao mahĩtanire mũno nĩ ũndũ rĩngĩ maikarĩte na cukari mĩaka 40. Kĩga kĩrĩa mĩkĩre ya thakame ĩgĩthũka na Ĩgĩthira. biũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo penile prosthesis. Penile prosthesis nĩ kuga atĩrĩrĩ, wanona mũndũ ũtemetwo kũgũrũ, amputatĩtwo, agekĩrwo, akaheo kũgũrũ kũngĩ, ĩyo ĩtagwo prosthesis. Now, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo penile prosthesis, rĩu nĩ ta ĩyo no nĩ ya kĩga kĩa ũndũrũme. Tiga gũtheka, ngũtarĩrie. Gĩkĩ kĩa ũndũrũme rĩ, kĩrĩa gĩkaga rĩ, ũngĩrora Nĩ ũrĩtũroria theatre. Ĩĩ, ũngĩrora kĩga gĩkĩ kĩa ũndũrũme rĩ, kĩarũgama ũguo rĩ, no wĩkĩre kĩndũ hau, nona assume ũrekĩra tarĩ cindano kana karamu hau thĩinĩ. Okay, ĩyo nĩyo ĩtagwo prosthesis. Ti atĩ tũrakũhe kĩga kĩngĩ kĩerũ. No. Tũgekĩra hau thĩinĩ, kĩna ga pump. Okay, prosthesis ĩno rĩ, ĩna ga pump. Ga pump karĩa gakoragwo gekĩrĩtwo harĩa scrotum-inĩ. Maũndũ maya me Kenya? Ĩ, ndũthikĩrĩrie ngũrĩkĩrie. Eh? Wow. Pump ĩno rĩ, ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo harĩa thĩinĩ wa scrotum. Okay, we wĩ sawa, gũtirĩ mũndũ ũrona kana kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wabatara rĩ, ũgathiĩ harĩa no kũhihinya, nona ũrĩa tũcocagĩra kĩrĩa mũithikiri, pump ya mũithikiri, ũkahihinya ĩkarũgama, ũkaruta wĩra waku na wĩ sawa. By the way, warĩkia rĩ, to gũkĩ-release rĩera, gakahũcũka, ũkaumagara. Ĩtagwo penile prosthesis, yuma 900,000 only. It is available in this country. Ngai gũtirĩ itathekaga ndagĩtarĩ no rĩu rĩ mũthuri akanyuaga thubu auma thieta. Ĩ, hau no agathiĩ theatre tũka implant nĩ kĩndũ ra implant thĩinĩ wa penis. Koguo gũtirĩ mũndũ ũrona ona gũtirĩ mũndũ Nowe ũngĩmenya. ũĩ. Nowe ũĩ. Kaĩ nĩ ũgerie mũtikamenane na mũtumia tondũ nĩ agatangatha. Na gakakwambu gaka nĩ kanini mũno. Mũtumia mũgũrũki akaiga mũthenya nĩ arĩ gabobo. Nĩ agabobo. Ũkaiga gabobo. Same thing ũrĩa ĩhanĩkaga naturally. Mathuri ma boy child kwĩna mbu. Yes, o ũrĩa handĩkaga naturally atĩ you are stimulated, you get an erection. Rĩu ĩno rĩ, nĩ wa stimulate nĩ ũrĩa wabatara, no kĩga gĩkĩ rĩ, gĩtirĩ ũndũ nĩ kĩaregire kũ respond to any kind of treatment. Na manya no unajua sasa hiyo ndio man ego ya mwanaume. Yes, koguo gabobo gaka ke harĩa, kĩrĩa ke harĩa thĩinĩ wa scrotum. Ke thĩiniĩ. Ge thĩinĩ, gũtirĩ mũndũ Kĩndũ ũrakona. ũrona. No. No ũrĩa atumia mathiaga No, nginya no. magekĩrwo boob nyondo ĩngĩ. Exactly that. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmenya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmenya. Rĩu we to we na mũtumia ũrakĩmenya, we wathiĩ wakahinya hinya ũguo rĩ, nyamũ ĩkarũgama karũgama ceni. No nĩ karaceta time. Atĩ aca, nĩwe nĩwe nĩ ũgũkĩrĩkia. Oh, nice. Ĩ, gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ affect sensation yaku, ĩ sawa, ĩ intact. Your sensation is intact. Koguo no ũkũrĩkia, you will ejaculate, you will achieve orgasm. Na Okay. nĩ ũkũgĩa mwana ũngĩenda gũkorwo ũkĩgĩa mwana, oh. Yes. Yes, wona warĩkia rĩ, waigua nĩ warĩkia rĩ, to gũcoka harĩa ũgagĩka atĩa? Ũkahoria. Ũgakĩrekereria karĩra gakoima, we ũgathiĩ ũgekomera, okorwo nĩ gũkoma ũkomaga, okorwo nĩ thabarĩ ũgagĩthonga o 900,000. Ndagĩtarĩ. Twarĩkia topic ĩno, mũthoni. Twarĩkia, no nĩ tũngĩgera na kĩndũ gĩtagwo prevention. Prevention tũkĩarĩrĩirie kũgirĩrĩria rĩ, nĩ tũgirie ũhoro wa thigara, mĩrĩre. True. Thigara, mĩrĩre, kũmanage cukari, kũmanage stress, ũtige kũnyua thigara mũno, exercise, maũndũ macio mothe. Nyua maĩ. Ĩĩ, mĩrĩre sana erectile dysfunction is more of a lifestyle disease. Sana sana ona ti ndawa, nĩ ũrĩa ũraikara, mĩrĩre. Na thaa ici kwĩna mĩrĩre mĩingĩ, kwĩna indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa market cia mĩrĩre na ciĩkuo. Yes. Thoko-inĩ citũ. Ĩĩ, natural organic food. So maita maingĩ ona ti ndawa, maita maingĩ nĩ mĩrĩre na ũrĩa ũraikara na exercise na lifestyle yaku bas. Especially andũ anini, and counseling. Yes. Wow. Hey, tuikaraga Kenya tutiri tutikiri, hakuna kitu tunajua sisi, by the way. Wow. Ndetĩkĩra. Hey. Na no igua mũrimũ ndariri icio no ikũhe heart attack, stroke, no igua nĩ kĩũndũ serious, by the way. Na rĩu rĩ, he rĩu NHF haha nĩ ĩrahũthĩka? Ndũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ watwĩrire ũhoro wa NHF na ndaigua ta ĩrathiĩ ũguo ningĩ yeherete. Haha nĩ mbeca baribari. Ĩ, haha ca. Koguo akorwo nĩ renga nicotine, renga maũndũ macio ndagĩtarĩ araiga. Haha hatirĩ NHIF. Haha hatirĩ NHIF. Hau ha penile prosthesis rĩ, hau hatirĩ NHIF. Na arwaru nona maroka makamba kũheo thĩna ũyũ wothe na na ũrĩa makũhona magatiga moria ndagĩtarĩ, naweza kunywa pombe? Kĩu nĩkĩo kĩũria mũkenya wothe athiĩ thia thibitarĩ akamba kũria ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, tũhe namba ciaku cia thimũ na page ciaku. Rĩu mũndũ ũngĩenda kũnyita rĩ, no wangore harĩa obici yakwa ĩkoragwo Upper Hill. Upper Hill. Upper Hill nĩ kũrĩa ũguo thibitarĩ ya Kenyatta ĩkoragwo, maobici ma thirikari makoragwo kũu, nĩkuo gwĩtagwo Upper Hill, tondũ andũ ona matimenyaga Upper Hill nĩ kũ. By Upper Hill andũ matiũĩ ĩkũ. Hai, andũ matiũĩ Upper Hill ĩkũ. For sure, yeah. Ĩ Nairobi harĩa kwĩna thibitarĩ nene ya Kenyatta National Hospital rĩ, nĩ harĩ nyũmba ĩ hau ĩtagwo 40 Suits. 40 Suits. 40 Suits building, ngoroba ya kanana. Na nĩ 40 ya fo? Fourt. 40 Suits. Ngoroba ya kanana, rumu ya kenda rĩ. 40 Suits, 8th floor. Yes, rumu namba kenda. Woka hau rĩ, nĩ ũkora ndagĩtarĩ mũnene Room Mũigai wa number 9. Mararo. Ĩ, room number 9. Mũigai wa Mararo rĩu a sort out your problems. Yes, namba ya thimũ rĩ, nĩ Na zero nĩ takĩ Doctors Plaza kĩa mũthemba. Yes. Ofici nyingĩ kũu ciothe nĩ mandagĩtarĩ makoragwo kuo. Yes. Nä njå building ä yo he andå ndokaga kå rorwo må gongo hau ũguo hau ha matagwo Mũgire, Dr. Mũgire. Bas, no kũu. Ĩtirĩ nyũmba ĩyo? Ĩĩ, nĩ nyũmba Ũke ĩyo. room 9. Ũke Tũhe room namba 9. cia thimũ. Namba cia thimũ nĩ 0725 0725 49 49 80 80 90. 8090. 0725 49 8090. 0725 49 8090. Mũndũ ũrenda gũkũrũmĩrĩra page yaku, nderirwo nĩ ũthomithanagia page-inĩ na ndwatũheire page last time. Oh, harĩa Facebook rĩ, ĩtagwo Mũigai wa Mararo, Mũigai Mararo. Mũigai Mararo. Mũigai Mararo. Facebook. Instagram, but ndiraririkana. TikTok. TikTok. Kũu nĩkuo tũmathori. Kũu nĩkuo gĩthomo kĩrĩ. Kũu nĩkuo gĩthomo kĩrĩ. Kĩu nĩ ndĩramenya gĩ kũu tũingĩre kũ? At urologist 1. At Urologist. urologist 1. U R O L L O O G G I I S S T T 1. 1 at At urologist 1. Yes. Ufuate daktari. Na maũndũ maya mothe nĩtũramathomithia. Maumivu For free. yakizidi, enda kwa daktari mkubwa. Tafuta daktari mkubwa. Muigai wa Mararo. Bas. God bless you so much, Thank you daktari. very much for having me. And thank you so much. All right. Ndũrĩte gũkũ ndehaga gynecologist, rĩu nĩ ndamarehera ndagĩtarĩ wa athuri matikahure mũno. Athuri, thĩna wa athuri rĩ, itanarĩkia kwanja ndĩmere atĩ athuri matiendaga gũka thibitarĩ. Mũthuri aiyũkaga thibitarĩ e ICU. Either e ICU kana arehwo nĩ mũtumia or the daughters. Kana mũtumia nĩ athirite nĩ kũra. That is how they, when they come, no thaa ici tũrakĩmera tũkĩrĩ kuo. Mũtiĩrehe ona ndũiye na hau. In fact, angĩ ona manjĩraga ndũiye na mũtumia ndoĩ ndĩ thibitarĩ, ta reke njũke njambe njarangie nawe. Thiĩ na mbere gũthiĩ thibitarĩ. At least nĩ mara, there is more awareness. And you guys Awareness. in the media are doing a good job Thank to you. create awareness. Thank you. No nginya tũkama massage nĩgetha magoka. 0725 49 80 90 warie na Dr. Muigai Mararo. Thank you so much, daktari. Karibu.